gotire merimo, gotire merimo. Tũgacemania, gotire maithori, gotire maithori. Tũgacemania, gotire maithori, gotire maithori. Tũgacemania, gotire merimo, gotire merimo. Tũgacemania, gotire merimo, gotire merimo. Tũgacemania, oh no hallelujah, no hallelujah. Tũgacemania, no hallelujah, no hallelujah. Tũgacemania, no hallelujah, no hallelujah. Tũgacemania, no hallelujah, no hallelujah. Tũgacemania. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia hii akoni muranyona. Amen. Tukwanjia umuthi na rwimbo rwa kuhingura. Mwathani we uhonokagia. Tutongorio ni praise and worship. Mwaki waku turehere, tuhote kuona kũu igũrũ, twĩkũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ. Mwaki waku turehere, torĩa Elija wamũcokeirie. Mwaki waku turehere, tũthikĩrĩrie Mwathani watha. Mwaki waku turehere, meia macimo ngoro-inĩ citũ, ũtũgerere na riri waku. Nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ. Mwaki waku turehere, tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha. Mwaki waku turehere, tũtigane na mĩtugo mĩũru. Mwaki waku turehere, twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma. Mĩthiĩre itũ kũgocithagie. Mwaki waku turehere, tũgũtungate twĩna ũcamba. Mwaki waku turehere, mehia metĩkĩre ũmahonokie. Mwaki waku turehere, wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona, twenyia magũrũ-inĩ maku. Twakũhoya ũtũigue. Mwaki waku turehere. Inirai Mwathani inyuĩ andũ othe a thĩ. Thathaiai Mwathani mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete. Amen. Praise and worship. Hallelujah. Tupige makofi tumtukuze Bwana. Ngai wakwa wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We monene we wa magegania. We monene, we monene, we monene we wa magegania. We moigwana we wa magegania. We moigwana, we moigwana, we moigwana we wa magegania. Tukwendete we wa magegania. Tukwendete, tukwendete, tukwendete we wa magegania. Jabayaita we wa magegania. Jabayaita, jabayaita, jabayaita we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario we wa magegania. Utugire we wa magegania. Utugire, utugire, utugire we wa magegania. Magakena Jesu oka. Anuria kiro magakena. Magakena Jesu oka. Eni magakena Jesu oka. Anuria kiro magakena. Magakena Jesu oka. Kinene Jesu oka. Nakyo gikeno kyo kinene. Kinene Jesu oka. Tugakena Jesu oka. Anuria kiro mugakena. Mugakena Jesu oka. Kinene Jesu oka. Nakyo gikeno kyo kinene. Kinene Jesu oka. Ugakena Jesu oka. Kanitha wa kiro ni ugakena. Ugakena Jesu oka. Kinene Jesu oka. Nakyo gikeno giko kinene. Kinene Jesu oka. Makarera
wajeria Kiro yuana mweri Ire no theri Aria moragia na tondu anakoraine tigwo Nikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya Ngai Na ni wanjikire wega wanyonia mahoya Ni wega makiria ioe waiyurirwo ni tha ndugaruruke Nikio undirikanaga makiriganira Na ni wanjikire wega wanyonia mahoya Atiagima ina ni mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na ithe Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie Nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra wanyonia mahoya Wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha Nĩkĩo ũndirikanaga Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Nĩ wega owe waiyũrirwo nĩ tha Nĩkĩo ũndirikanaga Na nĩ wanjĩkire wega Wasema asanti Twasema asanti Twasema asanti Ewe Mungu wangu Hakuna Mungu kama we Baba Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, Baba, twasema asante, Baba, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe.
Tunakwambia Bwana asanti asubuhi ya leo. Ungana na wasalafi na wakerubi wakisema asanti. Ni kwa sababu ya asubuhi ya siku ya leo. Jehova, tunakushukuru na tunakuinua. Ni kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asanti kwa kutuleta mbele ya madhabahu yako Jehova, tukatukutuze na tukakuinue. Hakuna aliye kama wewe. We munene Ngai na we mutugi. Gutire na Ngai ungi uhana tawe. Iguru ria maundu mothe Jehova ni tukui. We niwe Ngai uria ukoragwo hamwe na ithuĩ hindi ciothe. Amukira igongona ritu ria ngatho. Ni tondu wa wihokeku waku kiumia kiu giothe Ngai thwa matu-ini. Na gucoka gutwitikiria tukorwo muoyo Ngai. Ugatuhe mihumu na ungima Mwathani. Twi mbere yaku Jehova ni twanyiha. Tunasema ni asanti, ni kwa sababu wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa zote, pokea heshima na utukufu. In the mighty name of Jesus, we worship you, O God. We want to honor thy name because you are the King of all glory. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Lord, we give you glory. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Tuhoe. Baba, nituoka mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwega Ngai, tukiuga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai, Mũrungu mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Nĩtuonete ũguo Ngai na tugatua matua ma gũkũrũmĩrĩra Jehova. Nĩkĩo tuoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mũrungu mwega Jehova, nĩgetha Mũrungu mwega tũkĩhoya tuohere mehia maitũ Ngai marĩa tũgĩkorwo Mũrungu mwega twĩhĩtie Ngai, kana marĩa ũngĩthugunda wone Mũrungu mwega Ngai tũtagĩrĩire mbere-inĩ ciaku Ngai. Nĩndoka mbere-inĩ ciaku Ngai kũhoya tuĩke wa gũtuohera Ngai, tũkĩambĩrĩria service ĩno ya kerĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai. Tũikũrũkĩria Roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũhana ithuĩ Ngai. Ũndũ wothe tũngĩtuĩka a gwĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai, ũtuĩke gũkorwo a gũtongorio nĩ Roho waku Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Mũrungu mwega Ngai. Nĩtũrenda kũneana Mũrungu mwega Ngai kiugo tũngĩigua Mũrungu mwega Ngai gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we Ngai wa kĩrĩkanĩro, na gĩtuĩke gĩa kũhũnia ngoro citũ Ngai wa kĩrĩkanĩro, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Mũrungu mwega. Nĩtũkũririkana Mũrungu mwega Ngai ona kanitha ũyũ witũ Mũrungu mwega, arĩa othe Mũrungu mwega tũnyitanagĩra nao Mũrungu mwega, arĩa matanahota gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, kana arĩa maratwĩrorera mĩtambo-inĩ Mũrungu mwega Ngai, mone Mũrungu mwega mawĩko maku Ngai, na moige nĩ wĩkaga Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ngumo na ũgoci-inĩ ciaku wa mwega. Aho mwega tũtingĩriganĩrwo nĩ ona bũrũri witũ Mũrungu mwega Ngai. Mũrungu mwega ũkotuĩke wa kũũhonia Mũrungu mwega, mũkĩng'ũki gĩkoretwo Mũrungu mwega gĩtumĩte thutha Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩtũragwĩtwo tuĩke wa gwĩtuĩka maũndũ mega Ngai. Ona arĩa matũtongoragia bũrũri-inĩ ũyũ Mũrungu mwega Ngai wa kĩrĩkanĩro-rĩ, onao Mũrungu mwega nĩndĩragwĩta Ngai ũtuĩke wa kũmatongoria, nĩgetha matuĩke na ithuĩ a gũtũtongoria Ngai wa kĩrĩkanĩro, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Aho mwega nĩndĩraririkana ona kanitha ũyũ witũ Ngai,
aria Mũrungu mwega matongoragia Ngai wa kĩrĩkanĩro maihũria wega waku Ngai wa kĩrĩkanĩro nigetha rĩrĩa tworĩra kũrĩ we Mũrungu mwega kũrĩ o Mũrungu mwega magatuĩka a gũtũnyita ũrĩa kwagĩrĩire Ngai wa kĩrĩkanĩro o mũndũ agacoka Mũrungu mwega akiugaga atĩ ona nĩkĩ nĩakuonete Jehova ao mwega ningĩ ririkana Mũrungu mwega ona arĩa meothe me mathibitarĩ-inĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro angĩ maraturwo nĩ mĩĩrĩ Mũrungu mwagi angĩ nĩ mabirũ Mũrungu mwega nĩtwagwĩtwo tuĩke wa gũthiĩ kũu na wĩke maũndũ mega Ngai tondũ nĩ wĩkaga Ngai wa kĩrĩkanĩro ao mwega ndakũhoya Mũrungu mwega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro twĩna P.C.E.A Mũrungu mwega maũndũ marĩa Mũrungu mwega ũtũharĩrĩirie Ngai wa kĩrĩkanĩro reke igongona rĩtuĩke rĩa gwĩkĩka Mũrungu mwega na tũgatuĩka kuga atĩ nĩ wĩkaga Mũrungu mwega na tũkaririkanaga mũthenya ũyũ wa Father's Day atĩ nĩguo twaheirwo badge na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai ao mwega nĩ maingĩ tũgĩkwĩra ũtwĩkĩre Ngai no nĩ ũmoĩ na tũhona macio manini tũkĩmenya nĩ waigua kĩo tũiga wega wa Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ tũhe ũmũthĩ ũcio gũtũigana o ta ũrĩa twagĩra matwĩhagia Pare magerio-inĩ no ũtũkĩre tũkagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua tũkĩinĩrwo twĩna ngurubu 4 na tũkwanjia nĩ Mũsamaria Sunday school ĩcokerere alafu P.C.E.A kwae tũhingĩre gĩbindi kĩu Mũsamaria mũngĩrĩ haha Sunday school ĩharĩrie P.C.E.A ĩcoke Mũsamaria members tafadhalini ukai na ihenya gikundi giki ni kia Mũsamaria kanitha na ngĩkorwo wĩ hau ndũrĩ gĩkundi ũtungatagira nĩ tũngĩkũria na gĩtĩo ũjoini gĩkundi gĩkĩ nĩ tondũ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩa gũthiĩ gũteithia arĩa matehotaga andũ arĩa nindi andũ arĩa arwaru thibitarĩ-inĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga na koguo angĩkorwo wĩna kĩheo ta kĩu thĩinĩ waku ngĩkũria tafadhali ũmũthĩ twĩna AGM tukutane pale teens na nĩ tũkwaranĩria hamwe Ngai amũrathime Wanjitire no kĩnjĩra ngũrũmĩrĩre ndona thĩna rũgendo-inĩ ngũmenyithagie mbara cioka ciothe nowe mũndũ wĩrĩri ndakũhoya hĩndĩ ciothe ndũkanandige twarana naniĩ twarana naniĩ Ngai wakwa ũnginye mũciĩ twarana naniĩ Ngai wakwa ũnginye mũciĩ ngoro yakwa nĩyendaga gũgũtungata no ngaremwo nĩ maũndũ kũndigicĩria Mirago yaku Mwathani wakwa nĩgetha hingagie wendo waku Mwathani twarana naniĩ Ngai wakwa ũnginye mũciĩ twarana naniĩ Ngai wakwa ũnginye mũciĩ maũndũ marĩa nyonaga ndĩ rũgendo-inĩ tiga nĩwe Ngai wakwa ingĩanathira arata akwa makamena na makandiga wĩ mũrata kĩrĩteo
uginya mucie twarana nanie Ngai wakwa uginya mucie. Church school mutiharĩirie. Reke tũhe PCMF ya bei-inĩ. Church school mwĩharĩrie please. PCMF, chair. Hallelujah. Kanitha mwathani akumio. Njoera guoko tu niki kai kũgĩire heho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amen bado. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna igoti, I'm asking all the commission members, nĩ ũndũ wa social distance, tũtikume na ithuothe ũmũthĩ. We are going to request those who have the full uniform, nĩgetha tũgoce mwathani na rwĩmbo. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi, hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩno tũra, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra hunjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya na mũkĩnyihagia tuĩkai kĩonereria kĩa mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ tuĩke ngona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho tũra, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩno tũra, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjo ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra hunjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩgiragia tuĩkai kĩonereria kĩa mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ tuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩno tũra, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjo. Wazee tupigie Bwana Yesu makofi na mtusaidie, piga makofi. Tuone roho ya athuri, tuone atumia mũtũteithĩrĩrie. Haleluya. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ mwega. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ mwega. Piga makofi, kanisa pigia Yesu makofi, piga makofi, tondũ nĩ mwega. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, tondũ nĩ mwega. Hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena, tũrũgĩre Jesũ, tondũ nĩ mwega. Sunday school. DJ, no etereirwo. You heal me, Lord, and that's why I praise you. And
We wish you happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. We love you all. Aciari arĩa me hau na nĩ athuri nĩ mwakĩrwo Happy Father's Days. Kwaya Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaimba wimbo Jesu hakuhe na nitokurathimo hamwe. Bwana
Amen. Kaida kari tukuigua tukumbura witikio na tuhoere ciana tugitongerio gibindi kiu ni mchungaji. Watoto njoni. Asawa, tutasimama turogame na iguru tumbure uria twitikitie nigetha tuhoere tucoke tuhoe ni undu wa ciana citu. Ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe wagire ihu ni undu wa Roho Mutheru akenyerirwo hindi ya Poncio Pilato akiambwo muti iguru agikua akiheica iguru na riu naikare guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni akoima kuo oke guku acirithia aria memuona aria makuite na ningi njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo moyo utagathira. Twagucokeria ngatho muno Mwathani ni tondu agututua amwe a witikio ucio na undu wa gukua gwaku na kuriuka gwaku kuria wonanirie wendo waku munene iguru ritu. Tugugucokeria ngatho ni tondu wa irathimo nyingi utuhete thutha uyu ugaturathima na micii na ugatuhe ciana micii-ini iyo twina gitumi gya gugucokeria ngatho na gugukenera tondu ni guturirikana uturirikanite na kiugo kiu gitwiraga ati ciana ni kiheo kuma kuri we na utuheaga nigetha tukurerere tumahariria ni tondu wa gutwika ndungata ciaku matuko-ini mao ma thutha-ini. Uguo Mwathani turahunjia muthi mahinda maria tugakorwo tutari ho magakorwo nio mekuhunjia na maneane uhoro waku kuri aria matakui nigetha nao makumenye. Nitwayo gucokeria ngatho ni tondu wa ciana icio na Mwathani tukakena ni tondu wa wira ucio tuhete nigetha tuurute tukahoya Ngai tuurute tunyitanite nawe twakiririkana ciana citu cigikura cikure cikumenyete na cikwendete twacihoera ngoro njega ngoro ya gwathika ngoro ya kuigua ngoro ya gutarika riria turamariria Mwathani ureke ciugo iria turamahe cikarikagira thiini wa ngoro ciao o muno. Ningi Mwathani ni twakuhoya tuteithie na ithuĩ ta aciari gutwika mihano miega kuri ciana citu mikire-ini itu ya maundu na miaririe-ini maturora makeririria kwihanania na ithuĩ ona gwika ta uria tureka tondu tureka maundu ma gukugocithia. Twaguthaitha muno witikire gutuhe indo iria ciothe cirabatarania tuhote kurera ciana ici wega. Mwathani utuhe mbeca nigetha tuhote kumathomithia nigetha tuhote kumahe nguo na irio. Ona ningi Mwathani tuhoya utuhe micii iyuirwo ni thayu na gikeno giaku kou nigetha ciana icio cikarage na environment njega cirerwo wega na cikumenye. Twahoya ni tondu wa ciana iria ci macukuru na iria tutumaga cukuru o rucini cigathie. Mwathani mahinda maria tutari nao ni twahoya ni tondu arutani aria maikaraga nao tondu nao ni tunyitanagira nao kumarera ati witikire gutheithia arutani acio matwike magie na ngoro njega iria mena ciana icio onao macirutage o mitugo iria miega na mathagiririe o gukumenya na gukwenda. Ningi ona riu ciana imwe cie guku kanitha-ini church school twagucokeria ngatho ni tondu wa utungata wa arutani aitu a church school na tukamahoera ati onao ni ukumahe wega waku muingi nigetha makiariria ciana ici ni magaciruta macirutage o njira iria ciaku na nigetha cikure cikwendete na cikumenyete. Twagweta kirathimo kuri ciana citu ciothe iria ci high school iria ci colleges iria ci universities iria ci primary school ona iria ci moko-ini ma aciari ao nini muno nitwacigwetera kirathimo giaku na twagweta utoria waku miturire-ini yao na ni mahoya ma witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia wa mioyo itu. Amen. Amen. Asante. Amen. Nikahinda ga kumenyithio maundu maria me mbere itu na Elder Sharago na arikia patron wa development ni agutwira kaundu. Bwana asifiwe. Mwathani akumio kanitha. Ningwenda kuoya mweke uyu on behalf ya mucungaji ria twi nake umuthi uyu na LCC kiama uigwe ri haria hagiriire tukiina tukigoca na tukihoya kuringana uria roho guguteithia uigwe ri haria hagiriire
ngai akurathime. You are most welcome. Na no nyende kumenya ka twi na ageni matucereire. Please no njuri hare uri rugame aiko uri mugeni andu wathoma na ithui rugama tukwarike kuringana ura kwagireire na mutaratara witu wa kanitha uyu. Nindirona iri atatu haria thutha. Haya haria atatu haria na akwaya. Ageni aitu eguo niguo moto wa kanitha uyu ni twendete ageni na ikoro muri o guku guthoma umuthi no muthie na ngeithi cia kanitha uyu na ikoro muri guku guikara after githomo giki no muone elder ha office niguo tuhote kwandikwa na mutaratara wa kanitha uyu. Ngai wa mwe amurathime na mwike wega. Today is a happy Father's Day. Na no nyende mundurume othe uri guku arugame. Please, I request you to start. Onokono kamwana nikarugame. Ndira twihariria our ladies. Mundurume othe arugame hari please. If you are a man, please start. Tuote ku appreciate. I know you are talking about the source. Kehumo ne mundurume. Na mundu wothe wethe ino wocietwo ni mundu wanja ekehumo kia mundurume. Tigo umwe tu Jesus Christ. No aya giothe meki. Twi kehumo na that is we talking about the roots, the seed, the mundurume. And it's required to recognize it because the great men and women we have in this church, now beautiful ladies we have, is because of the source of a man. Negweda ladies to clap for these great men. Now mostly the responsible fathers, to order to clap for them. To Malirikana is go. Now mostly the responsible fathers, we clap for them. Thank you, amen. Ni wega tuikare thi. Nĩngwenda kwanĩrĩra maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. P.C.E.A ũmũthĩ mena dedications. Na nĩo kũhumbwo baji na nĩtũrona mehumbĩte mathaga. Koguo tũrĩ haha tũnyitanĩre igongona rĩu tũgĩtongorio nĩ mũcungaji witũ. SOSIAN Estates members arĩa maikara gũkũ na aria mena share mena plots hamwe na ithui kwina undu turakungwira twina gucokia kwa ngatho kuria gukorwo kuri kuo thaa 8 igongona rigukorwo kuo thaa 8 ria thangithi ithui othe ni tukurio tugwatanire nao thaa 8 tugitongorio ni mucungaji witu the plot owners and the SOSIAN estate members igongona riri guku thaa 8 ria gucokia ngatho koguo ni nguria na kiama kia P.C.E.A all P.C.E.A members to attend. Tonto ko nginya na wakiri na andu angi guku. You are almost welcome. This week's fellowship ara mali na mahoya. Hoini umuthi Savana, Kifagale, Mwangaza, Shalom, Halisi, Busara, Upendo na Thawabu. Central District onoko matina mahoya ni marorio ni there elder wao macemanie Musa kiosk after this service. Kuma Musamaria boat ni makwanira mai na IGM ya omuthi thutha wa githomo giki na mundu wothe ukienda kuma join no anyitanire nao na ni ma provided for lunch kuria tin ho after githomo giki. Twina marwa me guku na nitukuria ene kana mundu ngihota gukinyiria andu acio amakinyirie ari Joseph Warwe, Grabs Partner Limited, James Kirori, Kenyanjui Mire wa Wangari, Moses Mwangi Kihuga,
Shegeros Jerry na Vivian Aiba Ekeria. Mundu ngimenya andu acio kwina maroma mao guku no mwe kwa dimi after this service. From church school desk itukurio alimu othe macemanie thutha wa githomo giki ni kwina holistic teachings, that is ministry ni rabiriria na ni mukurio mucemanio alimu othe a Sunday school. Ngirikiriria let nekei tutige gutumira misuse mask. Kei twimenyerere, we protect ourselves and loved one. Nituramenya covid na ithui ni mutino muno hindi ya mundu akoha mask akameha kereru-ini kana ndi gutumira microphone teno ona ngiaria ndi na mask ni urajigua ndiko ni ndijeherie mask niguo ujigue. Nituraigua nyamu ici nicio cirarwaria andu muno tiga kwenda kurwara kana kurwaria uri ungi. Nituramenya thĩinĩ wa Nyanza province ni makabeirwo ni ona tikwenda kugia tuhote kuhingirwo tukinye haria tukuhingirwo niguo tuhote kwimenyerera. Kei twimenyerere koguo tutumire mahinda macio mega ku protect ourselves and we use our career mask wega hindi ya tukumikira. Ngirikia hari maroma mari haha na guthoma tole matarie. Edicts for induction for Reverend Ruth Kanani Muriungi into P.C.E.A Jiro Parish on 11 July 2021, whereby the Presbyterian Nairobi East has received information from the committee on the posting of Minister, the Reverend Ruth Kanani Muriungi, Minister of the Gospel, having been posted to P.C.E.A Jiro Parish to be a minister, and the posting has been accepted by her and by the said Presbyterian Nairobi East. The Presbyterian Nairobi East have adjusted the said Reverend Ruth Kanani Muriungi to be qualified for the ministry of the gospel, and the oversight of P.C.E.A Jiro Parish have resolved to proceed to her induction into charge on 11 July 2021, unless something occur which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object in the life of the doctrine of the said Reverend Ruth Kanani Muriungi, they should convey their objection to the Presbytery at P.C.E.A Nairobi East, which is to meet at P.C.E.A Jiro Parish on 11 July 2021 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and substantiated, immediately the Presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend Ruth Kanani Muriungi into the P.C.E.A Jiro Parish forthwith. By the order of the P.C.E.A Nairobi East, this is the first reading. Reverend yours in Christ, Reverend Muiro Mulivi, Presbytery Clerk. God bless you. Nisalimieni, Bwana asifiwe. Nimesimama kwa ajili ya development ya hii kanisa, the committee ile imepewa kazi na hili kanisa kwa ajili ya kuendelea mbele. Chairman wetu ameondoka, kuna mahali ameitwa kwa another function, na kwa hivyo nimesimama kama patron wa hiyo kikundi ndio niweze kuambia pongezi wana SOSIAN kwa ajili tuliagana katika mwaka uliopita na huu mwaka tukasema ya kwamba tutaweza kuwa na chombo ambazo wakati stima inapotea kitakuwa kinatupea mwangaza, na tukakubaliana ya kwamba kwa wakati huu tutaweka sola, na kama vile chairman alisema na the LCC committee, thank you so much kwa ajili waliweza kuendelea last week na kulipa deposit ya 800,000, na kwa wakati huu kama ninavyosimama hapa wameanza kuleta vyombo vya kuanza kazi kesho, ndio Sunday Mungu akitusaidia tutakuwa tunafanya testing ya solar kwa lighting zote na vyombo vyetu vyote.
Nimesimama tu kuambia Mungu anaweza, na hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu. Tunaweza kuona kama ni mlima uko mbele yetu, lakini mimi naamini Mungu ambaye anaishi milele. Nikiona watu hivi, mimi naona ya kwamba ile deni tuko nayo ya 900 tunaweza kulipa. Bwana asifiwe. Praise the Lord, members. Bwana asifiwe, members. Amen. Members, tujipee nguvu, tunaweza. Tumepewa mwezi huu wa 6 na wa 7 tuwe tumemaliza, na kwa ajili tunajua ya kwamba mwaka wa kanisa unaenda kuisha, na sio vyema tukiruka na ndeni katika ule mwaka mwingine. Yangu ni kuwaomba tu kwa unyenyekevu, members. Kuna wale wametoa, lakini Mungu ameendelea kutujalia. Mungu ameendelea kutuweka. Hatujagojeka, hatujafutwa kazi, biashara yako haijasimama. Ni vyema tusimame na tuambie Mungu anastahili. The 900,000 kwa members wa hili kanisa ni kitu kidogo sana. Na as the chairman said, hatutaki kufanya harambee. Tunataka tu watu wajitolee. Kwa hivyo naomba kila Jumapili tunapokuja, hata kama ni 500, hata kama ni 1,000 umepakia, kuja nayo, andika jina lako. Tutakuwa tunachukua, ndio by the end of July tuweze kuwa tumepata the 900,000. For the time being, Sunday tutakuwa tuna operate on that, na tutakuwa na siku ya commissioning ambayo hiyo project tunasema imefika mwisho. Na itakuwa vibaya, members wa hili kanisa, kama kwamba tutafanya hii project yote kama haujatoa kitu. Hii kazi ni ya Mungu, tujipeane ndio tuweze kuendelea kwa zile project ambazo siko mbele yetu. Mimi naomba tu Bwana waguze, kazi ya Mungu isisimame, kwa ajili Bwana ndiye anatulinda hata wakati huu mgumu ambao tunapitia katika haya maisha. Mungu amekuwa mwaminifu. Praise the name of the Lord. Bwana wabariki tunapoendelea kujitolea katika kazi ya Mungu, na kwa hakika Mungu atasidi kutubariki. Mbarikiwe sana. Mau mothe nĩ maitũ, mũndũ anyita harĩa hamũkoniĩ. Kahinda gaka nĩtũkũingĩra igongona-inĩ rĩa kũhumbwo baji. Nĩngwĩta chairman wa PCMF oke introduce ofisi yake, aya secretary na mũtungatĩri nake atũtongorie na hau hangĩ. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Joera iguoko. God is good and all the time. Ndarũgama haha on behalf ya PCMF, njuge ũmũthĩ twĩna igongona rĩa kerĩ kana ikinya rĩa kerĩ rĩa PCMF. Twanjagia na admission, tukoya mũthuri o ũguo hana, tukamũmonitor for 3 months or so. Then tuona nĩ akinyanĩria ikĩro, tukamũingĩria the second stage ya twĩtaga dedication. Ĩyo nĩ ya kũhumbwo baji, nĩyo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. Tukamũobserve mĩeri ĩngĩ 3, agĩkĩra hau tuone ũyũ rĩu nĩ akĩrĩtie gũtungata, tukamũrehe tukamwĩka commissioning. So mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twĩ gũkũ, and we invite you all to grace our occasion, and God will bless you. I want all the officials of PCMF parish to stand so that I may introduce them. Hallelujah. I'll start from the far end. We have Bwana Anthony Kidega. He is our secretary. Salimia watu. We have John Bururia from Tasia. Salimia watu. We have John Degwa from Judea. Salimia watu. We have our treasurer Bwana Eddie Shege from Tasia. Salimia watu. We have Bwana Joseph Karu from P.C.E.A Tasia. Salimia members. Na mimi ndio chairman, majina yangu ni Peterson Mwangi. We have our patron who has an apology. He is Elder Maroba, and Elder Mutoga is standing on behalf. So we are like that. God bless you. Karibuni sana kwa hii ibada. Asanteni. Secretary.
Tuko na majina ya wanaume na kijana moja young PSMF ambao watavalishwa baji siku ya leo. Nitasoma na nikisha kutaja jina yako utakuja hapa mbele ukiandamana na mtu wako kama umebarikiwa kuwa naye, na Mungu atakubariki. I will start with our church, Tasia Church. Tasia Church tuko na Moses Gadhara wa Nyingi, George Bogo wa Mai, Martin Joroge Mwaura, Solomon Dirango Gachuire, Eric Morioki, and Stephen Karaja Wango. That is Tasia Church. SOSIAN Church, Tasia Church are supposed to be 6. So SOSIAN Church, there are still 6 members who are going to be dedicated today. They are Peter Joe Karaoke, Joel Diga Karobia, Anthony Maina Nganga, Martin Kaguri Kebara, Joseph Karaoke wa Mumwe, and the last one, young PSMF from Sosiani, Donald Wachira Maina. That is young PSMF, Donald Wachira Maina. We go to our church, Dudea Church. There are 2 members, Peter Kongo Dungo and Jeremiah Muraya. Our Reverend, those are our members who are going to be dedicated today. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise God. Amen. Peterson. Oh, okay. Yeah. We get a full commission PSMF member to stand behind this young PSMF. Bwana Kenyajui, tafadhali simama nyuma ya huyu kijana. Uko na, do you have a spouse? Is your spouse here? Simama nyuma yake. Uko na nani? Aya, another PSMF member. Huyu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na ni siku ambayo tutafanya dedication kwa wanaume hawa. Tulianza safari nao kule Judea yapita miezi 3 iliyopita, kama vile kinara wa PSMF alivyosema, na sasa watu hawa wako tayari kupiga hatua nyingine katika utendakazi wa PSMF, waweze kupashwa badges ili waweze kuendelea kuimarika. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya nyinyi ambao mnaonyesha huo utashi wa kutaka kutumika
Mungu anatuita kila wakati tumtumikie in our own levels. God calls us. And in fact, when we are alive, one of the most important thing, kile kitu cha maana sana katika maisha yetu ni kutumikia Mungu. Kwa hivyo mtu akiingia katika kanisani na apate pahali ambapo anaweza kufanyia Mungu kazi, ni jambo la maana sana. Na tunashukuru Mungu kwa sababu yenu, kwa sababu mnapoonyesha hiyo nia, naye Mungu anawaimarisha, atawatuma, atawapa majukumu, na najua ya kwamba mtaendelea kuimarika. And we encourage men, tunahimiza wanaume, watu ambao wanaingia kazini kutumikia Mungu, na mtu akiingia tu kanisani aingie ndani na kwa kikundi, anakuwa katika nafasi mzuri sana ya kuimarika na kusimama vizuri. Lakini wakati uko kanisani na hauko pahali, inakuwa wakati mwingine kuna tashwishi, wakati mwingine kuna kuwa na mashida mingi. Kama mwimbaji wa nyimbo zetu za nyimbo, sijui kama ni za kiroho ama ni alikuwa nyimbo za kusifu zamani, alikuwa anasema wega nitothie haria haiku haria shaitani atangiuka tondu twaikara hugururu-ini shaitani ndagatutiga. Ukitaka kutumikia Mungu na kufanya kazi ya Mungu, ingia ndani kabisa. Usikikaa hugururu-ini. Hugururu-ini ni pale pembeni, bali. Kila wakati shetani anataka mtu akutumia ni wewe. Kitaka kufanya jambo lolote anakutumia. Lakini kama uko bali, umeingia kanisani, umebatizwa, umeokoka, umeingia P.C.E.A, no gorathi ugithiaga thiini. Shetani etha mundu wa gutumira ndangikuona, atakuwa na kibarua. Kabla afike pahali huko, atakuwa na kibaru. Bwana asifiwe. So ni vizuri, tunawahimiza sana, na vile tu nawe unaendelea kuingia ndani, ndio unakaribia Mungu. Na unakumbuka dhimu yetu, tunasema tunataka kutembea na Mungu. Huwezi kutembea na Mungu ukiwa bali, ni lazima ukaribie pahali pako na kazi hiyo ya Mungu inafanyikia, ndio uweze kupata nafasi na fursa ya kutumikia Mungu. Jambo moja ningetaka kusema ya kwamba kikundi hiki cha P.C.E.A kinapatia wanaume fursa ya kukutana na kufellowship pamoja, na hiyo ndio lengo kuu kabisa la P.C.E.A, kwa sababu tunajua wanaume wakati mwingine tunajipata katika upweke. We are lonely in many things. We don't have a place we can share our issues and our concerns. Wakati mwingine mtu anafinyika akiwa peke yake na hana mtu wa kuongea naye. Kikundi hiki kinatupatia nafasi hiyo, where we can come together over a cup of tea or something that we are doing together. We talk out our issues. Jana nilishangaa kulitolewa index ya shida ya akili. Kuna mtu alisikia hiyo ripoti ilitolewa na Dr. Jenga. Yakasema ya kwamba the latest research ambao wamefanya, in every 4 people 1 person has inaitwaje, sitaki kusema vile tunasemaga akona shida ya akili. In every 4 people, ukihesabu 1 2 3 4, unajua kwetu nyumbani tulikuwa 4, mimi na mama Jeli na mwingine, nikasema gai leo haha no for every 4 people. That's, unajua hiyo ni research wamefanya. Ukihesabu 1 2 3 4, 1 person akona shida ya akili. Unajua shida ya akili ni stress. Sio tikugoroka ikaitenda kugate kugoroka. Tikugoroka ni stress. Egathie muno egatuika ka depression. Ile tiguo. No ile tuike depression. After every 4 people. Wacha nikwambie zaidi. In those, sasa hao wote wakijumulishwa hao wane tutoe mmoja, wakifika 10, 8 ni wanaume, 2 tu ndio wamama.
Halo? Mnaigua horo ucio? Ukiona watu 10 ambao wako na stress na depression na wako na shida ya akili, out of 10, 8 are men. Only 2 are women. It's a very worrying trend. Yeah? Wewe Peter. Unajua sasa tukiwa hapa tunaholeraka vizuri, lakini mtu akiwa peke yake anajua anasumbuliwa na mambo mengi na hakuna pa kusema. So fellowship hii ya wanaume, we sit and sometimes celebrate ourselves and say awacha tusahau stress zile zingine zote. We first of all celebrate ourselves. Praise the name of the Lord. And we can talk ourselves out. Wanakaraja. Unajua wewe ni kugathika hema na ma-event naki na kufuata watu. Uliza mama. Wakati mwingine yeye hata akiwa peke yake anakuwa na mteremko wa stress free. Ukaigua rigiritie nyimbo nyumba. Ndio irega kuinare we. Anyway, so fellowship and we encourage men hata wale ambao hawajajoin kikundi cha P.C.E.A, wakati wote kuna itano mikutano ya wanaume. We don't call, especially kama hapa SOSIAN tunakuwa na mikutano every Monday evening. Tasia nimeona tumekuwa na breakfast meetings every month. Those meetings are very, very important so that we fellowship together. Na ukaigua ati ni wakinya handu ungihihia. Hello? Ungika atia? Tondu kuri andu matihihagia ni tondu wa maundu uria marituhite ringi micii, ni tondu wa pressure iria nacio cia gwetha. At least wakati mwingine tunapata ka break, mtu anapata breather. Si ni vizuri? So this is your home. P.C.E.A is your home. Is a place that God will help you to share your issues with others and also to an avenue of serving God. So we really thank you and congratulate you for this very important achievement that you are achieving today ya kuvishwa baji, na tunatarajia sana ya kwamba tunapoendelea tutaenda kuwavisha na the next order ya uniform and we shall celebrate. And we thank God. Can we clap for our young P.C.E.A ambaye anavishwa baji siku ya leo? Kijana mdogo kabisa ambaye tuko naye hapa, na tunajua ya kwamba sasa akishikana na hawa wanaume, na nimempea daktari kwa maksudi, daktari mu exchange phone na huyo kijana. You can mentor him to be where you are or even far beyond where you are and make friendship. Because again in P.C.E.A, one of the tenets of P.C.E.A ni hiyo mambo ya mentorship. We want mentorship. We want old men to mentor young men. Hello? Na tuko na young fathers wengi. Pande hii hapa hivi. Kule Tasia wengi. Isipokuwa Karaja. Wengine hawa ni young families. We want mentorship. Hawa watu wawe mentored. Wawe mentored nani? Wewe Bururia, waambiwe wanawake siku hizi hawapigwi makofi hawa. Watu wanaongea. Itigo amai. Watu wanaongea, sio vita. Kigia P.C.E.A sio mieleka. Responsible men never beat their wives. Yes? Mikono yako sio ya kupiga. Ni ya ni kutafuta. Na kukares, sio kutandika. Unaona? Because you are so we want mentorship ndio familia zisimame, especially familia zile changa. We want them to stand. They can only stand wakati wanaume wamekutana, wale wazee wana mshemi, mkikutana na hawa vijana ambao walioa juzi. Wewe ukisema uko na miaka 30 in marriage na wao wako miaka 5, wanapata nafasi ya kukuuliza, hii weri no mutinde kana gogo na mundu waku kana ni atia ringi marona tari kiundu peculiar, lakini unawaambia it has been that way, it is that way,
The only thing that you need is to have a big heart. Si ni kweli? Si ni kweli? So that mentorship will be very good. It will happen when we fellowship. Let me not continue with those things. I know yesterday we had a seminar and you are really prepared for this. Let us go straight to the work that we have at this, afternoon. So sasa ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama ilivyo katika sheria na taratibu zinazoongoza kukubalika kwa washirika wa P.C.E.A, inahitajika kwamba kila mshirika atimize wakati wa kuchunguzwa mienendo na tabia zake vizuri ili avalishwe badge ya ushirika huu. Nyinyi mmechunguzwa kwa muda katika parokia hii na mmejitambulisha kwamba mmekaa katika tabia nzuri na mnaweza kukabidhiwa wajibu wa kutunza badge hii iliyokubalika kanisani mote na katika ushirika wa P.C.E.A wote. Nasi twaamini kwamba hamtaona haya kusimama na kutuza mawaidha na miongozo ya ushirika huu popote na wakati wowote unapojikuta peke yako wewe mwenyewe. Hebu sasa niwaulize swali linaloambatana kikamilifu na jukumu hili ambalo mnaenda kulichukua. Je, wewe katika kuipokea baji hii unaahidi kweli kutuza miongozo yote ya ushirika huu kwa kupenda kwako mwenyewe katika machoni mwa Mungu, na kwamba siku zote utaishi jinsi hiyo ili wengine wafike kumjua na kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo? Haya, mtasema hivi ndivyo. Nyinyi nyote mseme hivyo ndivyo. Katika kupokea baji hii, simrudie tu twende chap. Haya, hivyo ndivyo. Katika kupokea baji hii, inaahidi kweli kwamba nitatuza miongozo yote ya ushirika huu kwa kupenda kwangu na katika kicho cha Mungu, na siku zote nitaishi kwa jinsi hiyo ili wengine wafikie kumjua na kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Swali la pili. Je, wewe unakiri kwamba wakati wote unapovaa baji hii utajionyesha jinsi mshirika halisi wa jeshi hili inavyompasa kuonekana katika maisha yake yote? Tarudia hivyo ndivyo. Ninakiri tena kwamba wakati wote ninapovaa baji hii, hivyo ndivyo nitakavyoonekana kama mshirika halisi wa jeshi hili. Mungu Baba, unisaidie kutimiza ahadi hizi. Na impendeze Bwana wetu Yesu Kristo aliyewaita kufanya kazi pamoja naye kuwa nanyi, kuwaweka nguvu na kuwapongeza katika njia zote wakati ambamo mnashuhudia kwa ajili yake kama washirika washupavu wa ushirika huu. Sasa ninaomba kila mmoja apewe badge. Kila mmoja apewe badge. Shike kwa mkono wake, tutaziombea kama mmezishika. Sawa sawa. Nataka ushikilie baji yako, uinue juu tuweze kuomba pamoja.
Ewe Mungu wetu na Mungu wa baba zetu, ulijitambulisha kwa watu wako kwa njia nyingi, na mwishowe ukajifunua kwa mwana wako Yesu Kristo. Tunakushukuru kwamba wewe katika uungu wako huwaita wanadamu wadhaifu kama sisi kufanya kazi katika zizi la kondoo na shamba la mioyo ya watu wako. Tunakushukuru kwa vile hawa ndugu wapendwa wamesikia kuitika mwito kufanya kazi katika ushirika huu wa P.C.E.A. Nasi tunawakabidhi mikononi mwako ili kwamba uwape uhakika wako hapo wanapo sita. Waongezee tumaini na imani yako hapo ambamo pengine wanajiona wanyonge. Uwafungue midomo yao na kuwapa maneno yafaayo kunena na wale watakao kutana nao katika nyumbani. Ukawabariki ili kwamba nao wawe washirika pamoja katika kazi hii, wanapokuwa wakitumia gharama zao katika nyumba yako takatifu. Baba wetu, wasaidie kukua kiroho kwa kadri wanavyotumikia wengine. Tunaomba uwavike mavazi ya ushindi katika Kristo, huku wakiwa wanyenyekevu na wapole katika utumishi huu na kanisa lako pamoja na watu wanaotumikia. Hebu Bwana uwasaidie waweze kulisifu na kulitunza jina lako, wewe uliye Mungu wa milele. Hebu Bwana ikupendeze watu hawa kuwafanye vyombo vya utumishi katika nyumba yako. Tunaomba kwa sababu ya hizi baji ambazo watafunga katika vifua vyao, Bwana, ziwe vifaa vya kuonyesha ya kwamba hawa ni watenda kazi na washirika wa ushirika huu wa P.C.E.A. Waimarishe Bwana, uwasimamishe, na Bwana tunaomba baraka zako katika kila mmoja wao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Sasa mtageuka, uangalie wenzako. P.C.E.A. wale commissioned na officials, you can come and supervise them as they put on the badge. Wanaweka pande gani? Left. I hope the seminar was correct. Patiana badge, uvikwe. Na spouses wanakuja hapo na wanawavisha badge, kwa sababu kazi hii ni ushirika, mnashiriki pamoja. Hata kama nyinyi sio wa P.C.E.A. ladies, the work that these our spouses are doing inahusiana na nyinyi sana. When we are called, we shall answer, we shall do the work of God. Kazi ya Mungu inaanza na wewe, inaanza na spouse wako. Your wife goes to the children, goes to the village, neighborhood. Before you come here to church and work, utakuwa umefanya kazi sana huko nyumbani. Unajua hata kama kuna corona tunahagana. Wale ambao ni hagabo, tukanahaga. Those who are hagabo, you can hug one another, tell your spouse congratulations. Yes. Yeah. Thank you so much. You can turn on this side now. Sioni kama kuna mtu atalemewa kupiga magoti. Mtapiga magoti tuweze kuomba ombi la mwisho. P.C.E.A. wengine wote wasimame tukiombea hawa. Can you kneel down? Oh yeah. Hey. Muthigari, nyonaga mundu ucio tari muthigari. Kana tatu. Wajoi. P.C.E.A. wale wako na uniform wasimame popote walipo tuweze kuombea hawa wapendwa. Tuombe.
Tunasema asante Mungu wetu na Baba wetu kwa sababu ya mapenzi yako makubwa sana kwetu. Vile ulituita, ukatutoa ulimwenguni, ukatutenganisha na dunia. Na Bwana pia ukajijuza kwetu. Tukaweza kukufahamu kama Mungu muumba, Mungu ambaye anatupenda na anatujali. Na tena ukatutolea mwana wako Yesu Kristo, akaweza kutufanya warithi pamoja naye katika ufalme wako. Pia katufanya washahidi wa kazi yako, tukashuhudie wengine. Asante kwa sababu ya vile umeita hawa wapendwa wetu wajiunge na sisi ambao tumekuwa katika kikundi hiki cha P.C.E.A, ili Bwana waweze kujumuika katika kueneza neno lako na kutangaza neema yako. Tunakushukuru kwa sababu yao, kwa sababu ya hatua hii ya pili ambayo wanapiga. Tunatarajia hata wakati watapiga hatua ya 3 wawe fully commissioned, ya kwamba utazidi kuwa pamoja nao. Uwaimarishe katika kufanya kazi yako, uwajalie wema wako na neema yako, wazidi kukuona kama Mungu ambaye unawapenda, unawajali. Na Bwana, wakifanya kazi yako wanasikia ya kwamba ni watu ambao wanaheshimika, ni watu ambao Bwana unawapenda na umewatenga ili wakawa washuhuda kwa wengine. Tunakuomba ya kwamba uwajalie wema wako. Asante kwa sababu ya wapendwa wao ambao wamesimama nao na wanawatia nguvu kuendelea na kuingia sana kutumika. Tunaomba watashikana hata huko nyumbani wanapoendeleza kazi yako. Tunaomba uwabariki, tunaomba uwaimarishe. Na Bwana, hata tutakapokutana tena maybe mwezi wa 11 tunapowavalisha uniform, tutakushukuru na kuinua na kusema kwa kweli ni mapenzi na matendo yako ambao Bwana umewatendea. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Simameni. Akinita nitaitika, akinita nitaitika, akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu yenu. We congratulate you for this achievement. Keep on keeping on. Bwana asifiwe. God bless you. May you sit. Thank you so much. Makofi kwa haya yote. Kahinda kanika gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi, na tũgũtongorio nĩ Elder Gĩtonga. Kidogo. This couple have wanasema hiyo new beginning, wanatoa mbegu kwa sababu hiyo, na ni vizuri kuwaombea. Mimi najua new beginning inamaanisha nini. Kwa hivyo nitapiga magoti tuwaombee. Sawa, hebu tuombee hawa. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu sana katika kila jambo na kila hatua tunapiga. Unatujua, unatuelewa. Asante kwa sababu ya Peter na mke wake, kwa sababu umewasaidia na pahali wamefika, na hata mwanzo huu mpya wapita kuingia katika kikundi cha P.C.E.A pamoja na wale wengine wameingia nao. But for him, he feels this is a special beginning. We pray that God, you'll walk with him and his family. And God, we pray that God, you will continue increasing him and blessing him so that he become that servant that you want. We pray that he shall get support from his wife as they walk along with you. We pray for your blessing
even for the offering that they are making, Lord, to connect themselves with you in this walk. We pray that you receive it and bless them. In the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Amen. God bless you. Saidia. Good. Thank you so much. Kahinda ka muhothi na gicunjĩ gĩa 10 na iheo citũ ndiko nĩ maheane bahasha tũgĩtongorio gĩbindi kĩu nĩ Elder Mũtonga. Kanisa, Bwana asifiwe. Arĩa mena icunjĩ cia 10 nĩ tũrũgamei tũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Tithers, let us be upstanding so that we can pray together. Kei tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Kei tũhoe no ambararie gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 igũrũ na ũgwete kaũndũ karĩa ũngĩenda Mwathani agũkĩre nĩ tondũ nĩ okaga na nĩ aheanĩte kĩĩranĩro kĩu. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũtuga na mĩtugĩre yaku mĩingĩ na iheo ciaku nyingĩ iria ũtũheaga. Ũgatũhe mawĩra ma kũruta, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ona biacara iria Mwathani tũhũraga, na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũma mawĩra macio tũrutaga tũkenogia tũgetungumania namo makona umithio. Twĩna ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte ũhoro wa kwĩnyitithanagia nawe maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩkaga, na makĩria mawĩra macio tũrutaga, atĩ nĩ wendaga kũingĩrĩra kuo na ũngĩtonya kũu mawĩra-inĩ angĩkorwo nĩ tũgũgũtĩĩa na ũhoro wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku ta ũrĩa twathĩte, atĩ tũrehe nyũmba-inĩ yaku gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha gũtikagĩe na wagi. Rĩu aya marũgamĩte nĩ tondũ wa kwĩhokeka na gwĩtĩkia ũguo atĩ nĩ mekwenda Mwathani kũgĩa ngwatanĩro nawe mawĩra-inĩ mao na maũndũ-inĩ mao mothe, na ũhoro ningĩ wa kumbũra atĩ we nĩwe ũmaheaga, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe mangĩhe tiga no ũmaheire. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gwathĩka kwao, na ningĩ Mwathani tũkahoya atĩ tondũ nĩwe wĩranĩire atĩ twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũrĩũkaga ũgatũtheremia, ũgatuongerera, ona ũhingũre ndirica cia igũrũ ũtũitĩrĩrie irathimo ciaku. Kũrĩa aya maragweta nĩ marenda irathimo, Mwathani cemania nao. Ningĩ nĩ ũtwĩrĩte atĩ nĩ ũrĩtũkomagĩra cianangi cia mĩthemba yothe, kũrĩa Mwathani mahahũrĩtwo na makamaka na makarigwo nĩ atĩa magwĩka. Twahoya ũkũme cianangi cio ciothe Ngai, kana nĩ cia mĩrimũ, kana nĩ cia kũmenwo, kana nĩ cia wagi. Twahoya ũmakũmĩre nĩ tondũ nĩwe ugĩte ũguo. Cio iheo ici marehe nyũmba-inĩ yaku, twahoya ũciamũranie na iria ingĩ ciothe ũcitherie, cituĩke nĩ cia kũruta wĩra waku, cikinyĩre aingĩ arĩa matamenyete ũhoro waku. Na Mwathani, wĩra waku wathiĩ na mbere ũkĩgĩaga na riri, tũgocage na tũgakwambararia. Mahoya ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo itũ. Amen, amen. Rehei icunjĩ cianyu haha mbere, mũrathimwo nĩ Ngai witũ. Rehei icunjĩ cianyu haha mbere. Ngai witũ amũrathime, rathime mawĩra manyu, rathime mĩciĩ yanyu, rathime ũtungata wanyu, mũrathimage mũkiumagara mũgĩthiĩ na mũgĩcoka. Ngai witũ acemanie na mahoya manyu. Ngai witũ aramũrathima na mwĩke wega. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Bwana wabariki sana, awatendee mema, awazidishie neema yake katika kila jambo, akikutana na mahitaji yenu. God bless you. God bless you.
Ngai ndũkaithio ũthiũ waku eko bueno gĩgũkaĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcamamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Ngai ndũkaithio ũthiũ waku eko bueno gĩgũkaĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete hana batairio nĩwe mũno ũrĩa batairio nĩ mũndũ we wamũtirĩra gĩthithi Ngai wamũheire mwana Samweli hana batairio nĩwe mũno ũrĩa batairio nĩ mũndũ we wamũtirĩra gĩthithi Ngai wamũheire mwana Samweli ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete watirĩra Sara gĩthithi watindĩrĩirio ngũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko watirĩra Sara gĩthithi watindĩrĩirio ngũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Ngai tũhoe Mwathani we Ngai witũ we kĩanjĩrĩria kĩa maũndũ mothe mega nĩ twanyiha mũno mbere-inĩ ciaku tũgĩgũkumagia tũkĩambararagia rĩtwa rĩaku tũkiugaga wĩ mwega na wĩ mũtugi nĩ wega ithe wa matu-inĩ ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda na mweke ũyũ na nĩguo tũkũgoce kũgerera indo iria ũtũhete Mwathani wa matu-inĩ na nĩkĩo ithe witũ mwega indo ciĩ haha moko-inĩ maitũ twenda gũciambararia na kũrĩ we na nĩguo ciĩtĩkĩre ũciamũkĩre na makĩria Mwathani ũtuĩke wa gũcitheria na nĩguo gĩthiĩ kũruta wĩra waku rĩtwa rĩaku rĩtuĩkaga rĩa gũkumio hĩndĩ ciothe na ithuĩ Mwathani twaruta tũtekũhinyĩrĩrio ona ithuĩ tũkwenda kwĩhotha moko-inĩ maku na nĩguo we Mũrungu mwega wĩtĩkĩre gũcemania na merirĩria ma ngoro citũ Mwathani wĩtĩkĩre gũcemania na ithuĩ kũrĩa tũrutaga mawĩra wĩtĩkĩre gũcemania na ithuĩ mabiacara-inĩ maitũ na nĩguo Mũthamaki tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũkagĩaga na kĩndũ gĩa kũrehe Mwathani no gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ mangĩenda kũrehe no Mwathani nĩ maga gĩa kũruta we nĩ ũmoĩ na ũkamamenya na marĩtwa mao na Mwathani tũkwenda kũmahotha moko-inĩ maku ũmarathime na ũmeke wega nĩguo no mũthenya ũngĩ tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku makagĩa na kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku na nĩguo tũkĩrathimwo tũkarathimanĩrio hamwe nao twagĩtiganĩria moko-inĩ maku tũkĩmenyaga nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen amen hĩndĩ ya kũigua ithomo ritũ ũmũthĩ twĩna ithoma rĩmwe kuma Luka mũtheru 15 kwambĩrĩria uma raini ya 11 kinya 26 tũgĩthomerwo nĩ Joseph wa Njũgĩ. Bwana asifiwe.
Kama vile mmesikia, somo letu ni moja, tunatoka katika kitabu ya Luka 15 kuanzia 11 mpaka 26. Na kama mmepata, tunaweza kuendelea na kusoma. Agicoka akiuga atiri, mundu mwe ari na ariũ erĩ, na akĩoria mũnyinyi akĩĩra ithe atiri, awa ngaĩra indo ciakwa iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe, na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mũtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake akĩenda mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na indo cia kũigana na igatigara, na niĩ ndĩ ndungata, na niĩ reka tũcokere hau kamũhari ga 17. Na rĩrĩa ecokerire akĩũria atĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia kũcigana na igatigara, na niĩ nĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Nduata ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩre nguo ĩrĩa njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩ gũkorwo mũriũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka, nao magĩitĩka gũcanjamũka. Na rĩrĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga akuhĩrĩria nyũmba-inĩ akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo, gũkĩinagwo rwĩmbo. Agĩĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ akĩmĩũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Mwathani arathime ithomo rĩake. Anake ũkĩrai, nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũgũkĩra, twĩte mũtungatĩri na tũhe kiugo kĩa Mungu. Ana
tukire tutige kumaka tuthi tukakorowirire mikire-ini itu miariri-ini itu maundu-ini mothe maria tungikorwo twi namo. Ona riu tukigwa kiugo giaku Mwathani, reke tuigue mugambo waku ugitwira no ugitwita tukire tugutungate mahinda maya utuhete. Tutire na mahinda maingi na manene ni tondu Mwathani no uroka na nduraikara. Twaririe na Mwathani uturute, utukanie, utumiririe, na no tukuma guku turathimitwo niwe ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia wa mioyo itu. Amen. Tuikare thi. Mwathani Ngai arogocwo, Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe ni mwega, na ni ahonoketie miaraho ya umuthi. Ngamukenera ni tondu wa wega na utugi wake. Ni nyonete wihokeku wake muturire-ini wakwa na family yakwa, na tugathie tugituaga matua ma kumurumirira na kumuma thutha maundu-ini mothe. Na ngakena ni tondu ona wa mweke wa guka ndi rutha ona riu ndi rutha, na riu mwanyona haha ndi rutha. Hello. No rutha ni rugiaga na disturbance. Irutha rwakwa ni rura disturbirwo ni chairman hanini, na turarikanira no nginya njuke, na ni tondu wa kaundu keho. Mathaa macio mangi kwina horo ucio wa gucokia ngatho kuri andu aitu aria maturaga guku SOSIAN estate, ona ithuĩ enyewe ta kanitha, tondu ni tui ni gukoretwo na stazo na masira igoti-ini ni tondu wa migunda na plots citu guku SOSIAN estate. Riu hingo ĩrĩa turaragia na chairman na tukaigua andu acio ni marenda guka guku gucokia ngatho, guo turatangathirwo na makaiga mekwenda mutungatiri akorwo ho. Turona it is right and fitting, tondu ni tukoretwo tukihoya andu aitu manarira muno muno magithi gwaka makaga gwaka, na ni mugunda magurire. So Ngai aheanite that breakthrough through the government. Ithe ti wega gucokeria Ngai ngatho. So that is why we suspended our leave, na turoka na my wife nyina wa Njeri ndiramuona handu. Tukirugame tu muthi witi haya enda gucama kanitha miena yothe no wega. Thank you. Nigetha tukihoya undu ucio na turaiga ona mweke ucio wa kurutira P.C.E.A wira, I had to take it over. Mutungatiri wa tena niwe ungira ari guku na kiaranjira akwo ni gukorwo ku mchungaji reke thi haria ndirathiaga. Bwana asifiwe. So that is why I'm here, but I'm happy. It's always good to be together with you. On a muthenya wa Sunday twathomire na inyui online, and I was very blessed. Inyui ni mwarathimirwo muthenya ucio wa Sunday? Ni onani ni ndarathimirwo. We were together with you. I was not feeling well, by the way, but I was blessed by the one that came. Muthi ni muthenya very special, ni muthenya wa Father's Day. Na ni tu gisariutire mababa na ni wega. Bwana Yesu asifiwe. Na ria turario horo wa baba, ndiye kuria caragwa rutire horo ucio no ni mwega. Ni haria ni kihumo ni kiambiriria na tugi celebrate baba, tondu gutire mundu utari baba. We are all born of fathers. We have fathers biological, ni turi fathers spiritual, ni turi fathers aria in our areas of career, those who held our hearts and maybe magituigiria biacara-ini, and we honor them na nitumateaga. Fathers across all walks of life. No ni turi baba umwe munene muno uria tugaga baba witu iguru. Bwana asifiwe. Ona mababa maya mangi mothe, they derive their fatherhood o baba witu umite kuri Ngai. Praise the name of the Lord. Koguo riria turario horo wa celebrating the Father's Day, ndiye kana kuri mundu wandikiire Ngai. Ndirona tu message turoka nginya thimu-ini yakwa, Happy Father's Day. Ndiye kana ni kuri mundu wandikiire Ngai Happy Father's Day. Tumwe. Hello. Kau kaga. Kwera Ngai ni thengio ni tondu wi baba. Si ni kweli? He is our father. Our father. Ngai uria twendete, baba uria twendete na wendo munene muno. Koguo message yakwa ni nguhi muno,
na ndĩrenda kwaria ũhoro wa baba wa magegania. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ baba wa magegania. Baba wa magegania, na baba ũyũ wa magegania nĩ arĩirio haha nĩ Jesũ Kristo. Ũguo twathoma ngerekano ĩyo ya mwana ũrĩa worĩte, na nĩ njũĩ rĩrĩa twathomerwo ngerekano ĩyo kũrĩ mũndũ ateng'erire tondũ nĩ ndĩ ndahunjia mũchungaji nĩ ndĩramenya kũrĩa kũrora ũhoro wa the prodigal son kana nĩ atĩa, na nĩ tũhunjagia rĩngĩ ũkahunjia ũhoro wa mwana ũcio worĩte, kana ũcio waregire kũũra agĩikara mũciĩ agĩikara wega na ithe na agĩka atĩa, no ũmũthĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa baba wa magegania kũrũmanĩrĩra na ngerekano ĩyo Jesũ Kristo aheanire ũhoro wa baba wa magegania. Hingo ĩrĩa tũracaria maũndũ, hingo ĩrĩa mũndũ arenda kũhikania kana kũhika, endaga mũndũ ũcio wa magegania wa mwanya, ideal ũcio ũkoragwo mũtwe-inĩ waku, ukaiga atĩ niĩ ngenda mũtumia ũhana arĩikaraga arĩkoragwo niĩ ngenda mũthuri ũhana arĩikaraga arĩkoragwo arĩnjaragĩria arĩkaga ideal kĩrĩa gĩkoragwo meciria-inĩ. Wathiĩ kũria wĩra, angĩenda kũruta wĩra kũndũ kũna kũhana gũikaragwo gwĩkagwo maũndũ macio, that ideal. Na maita maingĩ tũtikoraga tũgĩcemania na maũndũ macio. Halo, Bwana asifiwe. Yeti ũhoro wa ma, that idealness, more often than not, we don't get. Rĩmwe nĩ twĩkoraga tũgĩcemania na maũndũ ma mũgarũ na ũguo tũreciria tũkuona o ndĩ na congregation ĩngĩ kũrĩa igũrũ. Mwathani agocwo kũu igũrũ. Bwana asifiwe. God is good. Gaka ngani karĩrehagwo na thutha gũkũ kwaihũra mũno tondũ nĩgetha tũkakĩhota kuonana wega. Nguaga atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩmwe twendaga na twĩciragia nĩ magaga gũkinyanĩra, no Jesũ Kristo nĩ arehe haha. We would want to be the fathers, that ideal father. We would want to be very good to our children, very good, but sometimes we try no tũtihotaga gũtuĩka mababa marĩkũ macio. Ithe tiguo ũgĩakora rĩmwe ũrageria na ndũrakinyanĩria, mwana waku no akũrũgamia kwĩre haha na haha na haha na haha, ndũrathiĩ wega. Ona we rĩmwe we evaluate na werora ũkona ndũrakinyanĩria ikĩro, kana rĩngĩ ũgeciria ciana ciaku igatuĩka ideal children, ũgacirera wega ũgaciĩka atĩa. Kwanza rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ ka generation gaka gaitũ ka mĩaka ĩno, andũ arĩa maciarirwo 70s gũkũ ũguo nginya ũguo gũkũ ũguo nginya 90. Twaciara ciana nĩ ithuĩ twaigaga tũtikwenda mwana wakwa akarĩa thĩna ũrĩa ndekire atĩa, ndikwenda mwana wakwa akagerera mathĩna marita, so kwĩrutanĩria kũu guothe, ũkerutanĩria ũgeka atĩa, ũgatwara mwana boarding ũgeka atĩa, mũgũrĩra iratũ pea nyingĩ ũgeka atĩa tondũ wathiĩ cukuru magũrũ, no rĩa mũico ona wĩkĩte ũguo wothe rĩ, ũhete mwana waku the best, ũkeima rĩ, ũgekora mwana ũcio nake handũ hatuĩke ideal atuĩka a disappointment kana a problem. Bwana Yesu asifiwe. Sinakuaga hivyo wakati mwingine, na no gũtiagaga ũkamweta kau gatigirwo mũciĩ na gatirĩ na thĩna na karutaga wĩra wega gũtiagaga kau rĩngĩ karegenyũku. What do we do and how do we deal with such of things? Reke tũrore ũrĩa kiugo Ngai kĩroiga ũhoro ũcio wa baba ũcio wa magegania, baba wa magegania. Na as we move on nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo ũndũ wa mbere wa baba wa magegania. Baba wa magegania arutaga ciana ciake ũhoro wa ma kuma ciĩ nini. Bwana asifiwe. Right from the beginning agaciruta ũhoro wa ma, cigakora ciĩ ũhoro wa ma, agacionereria njĩra, agacitwarithia, agaci-expose maũndũ-inĩ mothe, cigakorwo citirĩ na ũndũ itoĩ. That exposure. Na nĩguo tũrona atĩ mwana ũyũ agĩgakinya kwĩraithia nĩ ekwenda kũgaĩrwo indo, nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte exposed, akamenya nĩ kũrĩ indo, ona agakinya akamenya indo cia baba nĩ ciakwa tondũ ithe nĩ ameraga. Halo, Bwana asifiwe. Mwana ũcio akamenya ena rights, ena kĩndũ kũu, ena kĩ, nĩgetha akinye kũmenya nĩ kũrerwo kũrĩa areretwo na kuonererio, na akonio kũruta wĩra, akonio biacara, akonio maũndũ maya mangĩ, akonio kĩ, akamenya maũndũ macio, na twĩna responsibility ĩyo ta aciari. And when I talk about the father, I talk about parents and parenting. Ũhoro wa kũrera na kuonia ciana njĩra ĩrĩa njega, ũhoro ũcio wĩna bata mũno. Na hingo ĩrĩa Ngai etire ciana ciake cia Isiraeli, amaririkanirie mũno
thiini wa ibuku ritagwo gucokerithia maathani, akaikara akimainagira mutikanariganirwo mukaririkanaga kuria ndimurutite uria tuturanite na inyuĩ naki na mumenye ati Jehova Ngai wanyu no umwe tu. You have only one God. Ohoro ũcio wa kuruta na makerwo kundu kungi ati riria ciana cianyu ikamuria gitumi kia mwike maundu maya mukamaririkania na mukamera twikaga ũũ nĩ tondũ. Ohoro ũcio wa kuruta very very important. Praise the name of the Lord. Koguo baba wa magegania arutaga ciana ciake ohoro wa ma na njĩra ĩrĩa njega kuma arĩ o mũnini. Ũndũ wa kerĩ, baba wa magegania nĩ atĩte freedom ya mũndũ. Freedom no arekererie mwana amuhe freedom. Na nĩguo tũrona baba ũyũ Jesu Kristo ahunjagia ũhoro wake. Mwana rĩrĩa athire kũmwĩra nĩ ngwenda indo ciakwa, ndamwĩrire wĩ mũnini, ndamwĩrire eterera ngue, mũndũ ndagayagwo muoyo. Halo, amwĩrire nĩkĩ ũre nĩ indo ciaku ũrenda? Magĩikara thĩ akĩmũhe kĩrĩa gĩothe endaga, akĩmũrekereria, akĩmũhe freedom. Baba ũyũ wa magegania, na nĩ ndĩramaka nĩ ũndũ wa baba ũyũ wa magegania tondũ ndiũĩ kana niĩ no njĩke ũguo kana we ndiũĩ kana no wĩke ũguo. Halo, ũrekererie uge atĩ nĩndakũhe. It is not possible. It is not humanly possible for us. Magegania ũcio nĩ wakĩra igĩtigwo ĩ tondũ niĩ ndirĩ wa magegania no nemwo nĩ gwĩka ũguo. No nemwo nĩ ngũria atĩrĩrĩ, wanjĩtia kairona karĩ atĩa ko tangĩgĩeteterera abogi magimare abo wamenye 1 2 3 4 5. No baba wa magegania nĩ amenyaga freedom na autonomy, atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũngĩrekererio neke maũndũ make na akĩmũrekereria maũndũ make. Baba ũyũ wa magegania Jesu aragia ũhoro wake nĩ baba ũtamakagio nĩ moimĩrĩra ma kũrĩa mwana wake kũgerera. Ndaramaka nĩ consequences, na ndarũgamire kũgirĩrĩria maũndũ mekĩke ũrĩa matagĩrĩire. Amũhe mbeca, ndamũtũmĩire andũ makũmũrũmĩrĩra makamũroraga areka atĩa nacio, arathiĩ kũ, amũrekereirie agerere maũndũ mothe, athiĩ eke ũrĩa wothe ekwenda gwĩka. Na ndĩreciria mwanake ũyũ kũrĩ ndũmĩrĩri ciakinyagĩra ithe ikamwĩra ai mwanake anyuire, mwanake itangire, no ithe ndatũmaga mũndũ mwĩre tiga gũcoka kũnyua, tiga gũcoka gwĩkona, tiga gũcoka kũgera kũu, tiga gwĩka atĩa. Amũrekereirie akĩmũset free agerere maũndũ mothe. Ithuĩ ta aciari rĩmwe ũkĩona mwana akĩregenyũka ũrũgaga ũkarũga ũkoria rĩu ũreka ũguo nĩkĩ, ũreka atĩa, nĩ ũramenya. That is where we are. But this ideal father aramũrekereria a waste, na akamenya nĩ kũ waste ara waste, na akamenya atĩ maũndũ mathũka mũno no gũcoka agacoka o kũrĩ we. Halo, we wacira no ũhote ũguo kũrekereria na hinya ũguo uge atĩ nĩke ũrĩa wothe kwenda gwĩka. We are not able to get to that level. Bwana Yesu asifiwe. No baba wa magegania nĩ arekagĩrĩria mũndũ nĩ athiĩ athome, athiĩ atonye maũndũ-inĩ, agĩcoka acoke. An ideal father would do, and that is what we see him doing. Ũndũ ũngĩ wa mũndũ ũyũ baba ũyũ wa magegania, wendo wake ona akorwo nĩ ararekereria mwana athiĩ akorwo ũrĩa ũguo, akaugunyia ũguo, wendo wake ndũngĩhoreka. The love does not give up on love. He refuses. Ona mwana ũyũ athiĩ ũrũra na kũu eka maũndũ marĩa mothe areka, baba ũyũ wa magegania wendo wake ũrĩ oho, no amwendete na no araikara etereire athiũrũrũka na kũu guothe rĩ, acoka rĩ no ngamwamũkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ndarĩtuĩkaga atĩ nĩ write off, nĩ amũtiganĩria na nĩ amũteania. Wendo wake nĩ mũnene mũno, na angĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩnene kũrĩ ciana nĩ ũhoro wa wendo wa mũciari. O ũrĩa mwana angĩka, o ũrĩa na Mũgĩkũyũ nĩ amenyaga ũguo, akaiga nda yumaga mũrogi na ĩkaima, yumaga kĩ na mũrogi, yumaga mũhunjia na mũrogi. No nda othe nĩ ya mũciari, nĩ anda ĩrĩkũ? Nĩ anda ĩyo.
ĩyo akorwo kũrĩ ũgwati ũrĩa mũnene mũno kũrĩ ciana citũ rĩrĩa mũciari oiga nĩndatigana nawe nĩndakũrekereria, you are on your own, ndũkananjĩtanio nani, ndũkaneke atĩa. That is the biggest tragedy that a child would have. Mũtino ũrĩa mũnene mũno nĩ mwana gũkanwo nĩ aciari na kũrekererio. No tũrerwo atĩrĩrĩ, mũciari ũyũ baba ũyũ wa magegania, wendo wake ona mwana hane atĩa kana athiĩ kũ, wendo wake ũkoragwo wĩ mũnene na wĩ mwega, na kĩmwĩciragia wega atĩ no arĩcoka, na acoka no arĩmwamũkĩra. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ini na Ngai atũteithie kũgĩa na wendo ũcio. Nĩ ũmwe ti kawaida, ti ũndũ ũngĩũkora ũguo naturally, no nginya Ngai aingĩrĩre hau nĩgetha ũkorwo na wendo ũcio mũnene mũno ũhana ũguo. Ningĩ baba ũyũ wa magegania nĩ baba muohanĩri. Is a forgiving father. Is a forgiving father. Na nĩ tũrona mwana ũyũ rĩrĩa acokire thugundĩte mũno, na akaiga niĩ ndoka nĩgetha ndigetwo mwana waku rĩngĩ, no ndoka nĩgetha ũndue ngombo. No mwana ũyũ rĩrĩa akinyire gũkinya tu amũkĩrirwo na agĩtĩkĩrwo. Na ithe ndamũririe njiguaga ũtũraga wĩkaga, rĩu nĩ hingo wona ũcoke, baba wao nĩ kũmũhaga amũhagire akĩmwĩtĩkĩra. Tũrathire handũ hangĩ na Women's Guild, na nĩ twamwĩrire hingo ĩngĩ, mwanake ũmwe wathire kũndũ kũu gwĩtagwo Rescue Center rehab, atwĩrire rĩrĩa akinyire kũu rehab ĩyo, madam ũrĩa ũrũgamĩrĩire rehab ĩyo amũnyitire akĩmũhĩmbĩria akĩmũhaga. That is what changed the life of that boy. Tondũ na agĩthiĩ kũu ndathiaga agacenjie kana ageke atĩa, athiaga tu kũgeria kana kuona kũrĩ ũndũ kĩ, na nĩ gũtindĩkĩrĩrio atindĩkagĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ wamwĩraga tũthiĩ nĩ harĩ handũ. No hingo ĩrĩa aheirwo hag nĩ mũtumia ũcio, mwanake ũcio akiuga kumbe no nyendwo, kumbe there is somebody who can receive me, kumbe there is somebody who can value me. Agakarigwo atĩrĩ, ĩno nĩ hagi kana nĩ kĩũndũ kĩngĩ itarahota ku understand, and that is where that boy started turning around. Praise the name of the Lord. Tondũ andũ amwe matirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda, no kwendwo tu. Rĩu kĩmũndũ ta kĩu gĩũkĩte, kĩu kĩorĩte gĩtete nĩ gĩkorwo nĩ gĩaku kĩũrĩte ũguo, we no ũkĩhagi kwaca mũthuri ũngĩona gĩũkĩte Kenya njui no kwamba gũtonya mambe macamanie na nyina, mũkonana nake thikũ ya kerĩ kana ya gatatũ. No baba ũyũ wa magegania ararũgĩrĩra mwana ageka atĩa, akamũhagi, akamũhĩmbĩria, akamwĩra karibu, tondũ nĩ baba wa magega na nĩ muohane. Bwana asifiwe. Nĩ muohanĩri, akamũnyita, akamũkumbatĩria, akamwĩra karibu sana. Baba wa magegania nĩ baba wendete gũ celebrate any achievement. Ka achievement gothe akagĩa na celebration, agetana, ageta andũ maga celebrate. Tondũ rĩrĩa mwana ũyũ okire, baba wa magegania aigire nĩ arutwo nguo icio ciĩna gĩko, nĩ ekĩrwo gĩcũhĩ, nĩ ekĩrwo iratũ, nĩ ekwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, ndegwa nĩ thĩnjwo ĩrĩa noru tũrĩanĩre, arata akwa othe moke tũrĩanĩre hamwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Ko nĩ werĩ no ũthĩnja na mũthenya wa mbere, kuga reke nyambe ndĩmũhe maitho nyone kana nĩ serious, kana nĩ gũthaka areka atĩa, kana nĩ gũthaka arathaka. No baba ũyũ wa magegania, the first day ndegwa ĩkĩrũndwo. Praise the name of the Lord. Akĩrũnda ndegwa na araiga atĩrĩrĩ, ũrĩo nĩ mũrũwe ũcio ũngĩ, nĩkĩ gwathiĩ na mbere, niĩ ndũrĩte gũkũ ndĩtungumanagia nĩ maganyumĩragia mbere njĩkaga atĩa maũndũ, niĩ ndũrĩ wathĩnjĩra ona kori, ũyũ oka na nĩ athũkia indo ciake ciothe wacoka wa mũthĩnjĩra. Aroiga atĩrĩrĩ, tiga gũthĩna, mũrũ wa nyũkwa nĩ arakuĩte na nĩ kũriũka eka atĩa. That is why we are celebrating. Mũrũ wa nyũkwa nĩ arorĩte na rĩu nĩ onekana. That is why we are celebrating. We have a model father. Baba ũyũ wa magegania ena gĩtũmi gĩa gũ celebrate. He has a reason to celebrate. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Baba ũyũ wa magegania nĩ harĩirie gũikara na iretwo ambiguity. Is willing to live with ambiguity. Tondũ rĩrĩa mwana ũyũ wacokire,
mwana ũyũ ũngĩ watũraga mũciĩ nĩ kwagire na lift gũkĩgĩa na gĩthĩna gũtiraikara wega mũciĩ tondũ ũyũ nĩ arecokia ũyũ nĩ arona ũtendirwo mũno ona ũyũ aroria atĩrĩrĩ ũyũ araikara akĩũragia atĩrĩrĩ njetereire ihinda rĩngĩ rĩkinye ũrĩmwĩra ũrĩmũgaĩra kĩndũ kĩngĩ ithe ndathũkirie indo ciake ici ciĩ gũkũ nĩ ciakwa anake acio matikarani wega thutha ũcio asifiwe ũyũ watũraga mũciĩ onaga nĩwe rightful owner ona akaroraga ũyũ ũngĩ nĩ intruder ũyũ okire gwĩka atĩa ona no ko maikaraga makĩrũaga akamũria atĩrĩ nĩ ũririkanaga nĩ wahetwo probooks ũkĩendia tigana na ngari yakwa tigana na maũndũ makwa ũguo no baba wa magegania he balances the equation ya mwana ũyũ wa kũũra na gũcoka na mwana wa gũikara mũciĩ he is ready to balance the equation akaeharĩria ndagũte ũmwe ende ũmwe agaikara nao marĩ erĩ tondũ nĩ yake. Praise the name of the Lord. Baba wa magegania tũgĩ celebrate Father's Day njugire twĩna baba mũnene mũno ũrĩa ithuothe tũrutaga baba witũ kũrĩ we Ngai witũ na nĩwe baba ũcio wa magegania ũrĩa Jesu Kristo arege igũrũ rĩake. Praise the name of the Lord. Ũcio nĩwe baba ũrĩa wa magegania ũrĩa tũrutaga ũhoro wa makuma tũrĩ anini agatũruta kũmwenda agatũruta kũmũrũmĩrĩra agatũruta gũikara njĩra-inĩ ciake agatũruta gũikara tũkĩmwendaga na tũkĩmũtungatagĩra. Baba ũyũ wa magegania ũyũ nĩ baba wa magegania ũrĩa twoiga atĩ we ona wĩ mwana wake wenda kuma kiugo-inĩ gĩake ũthiĩ ndangĩtinda kũrũmĩrĩire. You have the freedom of choice. Bwana Yesu asifiwe. Hello we ũrutĩtwo kagima na ũgakinya hau ũkinyĩte Ngai atũheaga mweke wa gũcagũra kĩrĩa ũkwenda na ũrĩa ũgũikara atĩa. Na nĩ tũririkanaga tũgĩthoma kũrĩ Joshua 24 ũrĩa etire andũ akĩmera cagũrai mũrĩtungatagĩra Ngai ũrĩkũ tondũ Ngai nĩ atũheaga mweke ũcio wa gwĩka atĩa wa gũcagũra. Na mwanake ũyũ nĩ acagũrĩte gũthiĩ gwĩka maũndũ moru akĩrekererio. Ona nĩ kũrĩ andũ macagũraga gwĩka maũndũ moru na Ngai akamarekereria tu na magathiĩ tu no nĩ atĩrĩrĩ wendo wa baba ũyũ wa magegania nĩ ũtũũraga. Wendo wake nĩ ũtũũraga atũroraga ona twathiĩ kũrĩa guothe twathiĩ aikaragwo atũcũthĩrĩirie rĩrĩa tũrĩcoka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Aikaraga akĩroraga rĩrĩa tũrĩcoka kũrĩ we na twamũcokerera nĩ arĩ rĩndĩ gũtuohera agatuohera na agatũrekera. Mwanake ũyũ tũrerwo atĩ nĩ ekĩrirwo iratũ. Ũhoro wa gwĩkĩrwo iratũ nĩ gũtuĩka nĩ mũkĩrĩka na nĩ atuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka tondũ ngombo aigaga tuo ngombo itiĩkĩraga iratũ ĩkĩragwo nĩ andũ arĩa ene mũciĩ agai no ngombo ciikaraga magũrũ matheri. Rĩu mwanake ũyũ rĩrĩa ekĩrirwo iratũ ngwĩciria no ho nginya mwanake ũyũ ũngĩ abucũnĩire akĩona rĩu nĩ atiga tondũ angĩathiĩ gũikara na kũu no rĩu nĩ atuĩka hea nĩ atuĩka mũgai rĩngĩ nĩ atuĩka mwĩtĩkĩrĩku rĩngĩ. Ũcio nĩ baba wa magegania ũcio nĩ Ngai witũ atwetagĩrĩra atĩ twacoka agatũrestore. Praise the name of the Lord. Agatũcokia o ũrĩa twarĩ agatũcokia at the same level. Ndatũigaga nja tũikare ta ndungata tũikare ta ngombo atũcokagia in the sonship. Agatũtua ciana ciake rĩngĩ ciana cikũgaya ciana ciena rights ciothe tondũ nĩ baba wa magegania. Praise the name of the Lord. Mwathani witũ arogocwo. Baba ũyũ wa magegania rĩrĩa twacoka kũrĩ we nĩ akenaga gĩkeno kĩnene mũno na gũtirĩ kĩndũ atangĩheana nĩ ũndũ witũ. Akaiga gũthĩnjwo akaiga ũreherwo nguo njerũ akaiga wĩkwo atĩa. He celebrates na nĩguo kĩo kĩngĩ kiugaga atĩ hingo ĩrĩa ngoro ĩmwe yahonoka matu-inĩ maũndũ mothe nĩ kũrũgama marũgamaga nĩgetha gũkagĩa na celebration. Praise the name of the Lord. Tondũ baba wa magegania nĩona mwana ũrakuĩte na acoka eka atĩa ariũka. Mwana ũrorĩte na nĩ acoka eka atĩa oneka. Praise the name of the Lord. Ũcio nĩwe baba wa magegania. Baba wa magegania ndatũthutũkanagia atĩ we ũrokire ira no ũyũ ũngĩ arokire atũire gũkũ. Baba wa magegania wakorwo wahonoka ũmũthĩ na ũrĩa wahonokire 1990 na 1970 mwoka kiugo-inĩ kĩa baba wa magegania Ngai nĩ ahotaga gũtũ balance na gũtwĩtĩkĩra. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Baba wa magegania nĩguo hana atĩ nĩ ahotaga gũtwĩtĩkĩra. Ndaraiga atĩ we nĩ ũranyuĩte njohi mũno nyingĩ mũno rĩu we tondũ nĩ woka nĩ wahonoka we ũrikaraga haha kana ũrĩikaraga ũũ kana ũrĩkaga ũũ. We nĩ ũrekĩte maũndũ maingĩ mũno ariganagĩrwo nĩ maũndũ macio mangĩ mothe
akorora akona mwana wake. Praise the name of the Lord. Adora akona mwana wake. He values us equally. Ndare na horo wa guthutũkania. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthutũkanagia. Tũkona mũndũ ũhana ũrarĩ ũrakoragwo waneka wagereire wekire atĩa. No maitho-inĩ ma Ngai, when we come back to him, he restores us. Atũcokagia harĩa tũrĩ na agatũhe privileges, equal privileges. Praise the name of the Lord. Agai a ũthamaki wake. Mwathani arogocwo. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩ celebrate fathers. As we celebrate fathers, reke tũ celebrate baba witũ ũcio wa magegania, ũcio Jesu Kristo aheanire ũhoro wake, ũcio tũroraga na ũikaraga agĩtũcũthagĩrĩria, ona rĩmwe twaregenyũka na twathiĩ maũndũ-inĩ na twatonyerera maũndũ-inĩ na maũru-inĩ, that he is always ready to welcome and to receive us, that he is always ready to restore us, gũtũcokereria into our original state, na tũgatuĩka agai a muoyo. No ũmũthĩ baba ũyũ wa magegania aroiga, ona ũmũthĩ no agwetereire. We ũregenyũkĩte, we umĩte njĩra-inĩ ciake, we ũtonyereire maũndũ-inĩ, we wĩtukanĩtie na maũndũ mana marĩa mangĩ, ona ũmũthĩ wendo wake ndũrĩ wacenjia, ndũrĩ ũratharũka, ndũrĩ ũranyihanyiha, no agwetereire na woka atambũrũkĩtie moko akwamũkĩre. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ, what a father. Baba ũti wa magegania atĩ ndaramaka nĩ kũthiĩte na waka ndegũkũ ũrarĩ kũ mĩaka ĩyo wĩra na wacoka karibu nyumbani. Praise the name of the Lord. Agũcenjia maũndũ mothe. Toguo kĩo kĩngĩ kiugaga atĩ mũndũ atonya thĩinĩ wa Kristo nĩ atuĩka kĩũmbe kĩerũ, maũndũ ma tene magathira akambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. That is the model father, the ideal father. May God help us. Mwathani arotũteithia. Ithuĩ tũrĩ na ciana tũrarera na tũreka maũndũ marĩa mothe tũreka, nĩ wega kwĩrutanĩria gũtuĩka ta Ngai, nĩ wega kũheanaga mweke na kũcũthĩrĩria ona ciana citũ ciora cithiĩ kũraihu atĩa, Ngai nĩ acicokie na acicokia, tũgetĩkĩra kũmarekera, tũgetĩkĩra kũmohera, tũgetĩkĩra kũmahe space ya collect their life nĩgetha magĩe na gũthiĩ na mbere. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. We have an ideal father in God. Ngai ũcio twendete, Ngai ũcio twĩtĩkagĩra, ũcio watwĩtĩkĩrire, ona ithuĩ reke itwĩtĩkagĩre arĩa angĩ mangĩkorwo marĩ mathĩna-inĩ na mangĩkorwo matonyerire mehia-inĩ. Ngai arotũrathima, Ngai arothiĩ na mbere agĩtwaramagĩria kiugo gĩake nĩgetha tũthiĩ tũkĩonaga ũhotani mũtũrĩre-inĩ ũyũ, o tũkĩrutanagĩria gũtuĩka baba ega, na nĩgetha ciana citũ nacio tũcirute maũndũ marĩa mega na cikuhĩrĩrie kũmenya Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe. Na tũkĩhoya no gwenda kũgĩa na mweke wa mũndũ kwĩrora ta baba, as a parent and even as a child of God. We ta mwana wa Ngai, o mũndũ agĩe na mweke wa kwĩrora. Ngai nĩ atũrutĩte ũhoro wa ma kuma ũnini-inĩ witũ, kũhĩtũkĩra kũrĩ aciari aitũ, kũhĩtũkĩra kũrĩ kanitha. We know what is the truth. Na Ngai nĩ atũheaga freedom ya gũ-choose kũrĩa tũgũthiĩ, kũrĩa tũgwĩka, arĩa tũgũkorwo nao. Na rĩmwe twanekora tũgĩ-choose maũndũ moru. Sometimes you choose wrongly. We choose wrongly. Na rĩmwe mũndũ agathiĩ tu, no tondũ ndaraigua Mwathani akĩmwarĩria kana ndaraigua akona tarĩ o maũndũ mega areka. No kĩo kĩraiga atĩ Ngai nĩ atũheaga that freedom of choice. It's not that God does not care, but he wills. Nĩ endaga tũmũcokerere when we are conscious of ourselves. Ngai ndatũrũndaga atũgonye moko nĩgetha twĩtĩkĩre wendi wake. Endaga mũndũ atue matua na ngoro yake. Toguo mwanake ũyũ atuire matua na ngoro yake ekũraihu, akiuga nĩ ngũcoka mũciĩ. Angĩkorwo wĩ haha na no kone umagarĩte ũgathiĩ. Kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka mũciĩ.
agacoka muciĩ nĩ wetereirwo kwamũkĩrwo, nĩ wetereirwo gũcelebrĩtwo nĩ tondũ Ngai witũ wendo wake ndũnyihanyihaga. Na wona twacoka ndatũragia ũrarĩkũ, atwĩraga nĩ twamũkĩra, agatuohera mehia na agatũririkania rĩngĩ mĩthiĩre ĩrĩa endaga tũthiĩ nayo, agatũririkania mawatho ma gwake nĩgetha tũmageragĩre. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya, angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ũraigua atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana Father's Day, tũkĩririkana Ngai nĩwe baba witũ ithuothe, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aroiga tambũrũkĩtie moko amũkwamũkĩre. Gũtiramakania kũrĩa guothe ũthiĩte kũraihu atĩa, no araiga nĩngũkwamũkĩra na wendo wakwa nĩ wendo wa mwanya. Andũ no korwo nĩ makũkondemaga, andũ nĩ magũtuagĩra cira atĩ nĩ wekire, nĩ wathũkire, nĩ wekire atĩa, no Ngai witũ ndatũtuagĩra cira. God does not judge us. Ngai nĩ gũtũcokereria tũcokagĩrĩria. Angĩkorwo wĩ hau nĩ kwenda kũheana ngoro yaku kũrĩ Jesũ, oya guoko gwaku igũrũ nĩ tũkũhoya hamwe. Just lift up your hand, we'll pray together. Thank you for that hand. We thank God. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua atĩ ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩra mehia maku cira, nĩ ũkwĩheana kũrĩ Jesũ, oya guoko gwaku igũrũ harĩa ũrĩ, nĩ tũgũkuona, tũkũhoya hamwe nawe. Is there anybody? Ndũgathikĩrĩrie mũgambo wa Saitani. Saitani aigaga hingo ciothe ti ũmũthĩ, ti ũmũthĩ, ti ũmũthĩ, ti ũmũthĩ. No ũhoro wa gũtua itua, mũndũ no nginya ũregane na mũgambo ũcio uge today I'm making my best bet. Nĩngũcoka mũciĩ, nĩ njangĩte o kũraya, nĩ ngwĩrira rĩu. Ako hatirĩ nĩ tũkũhoya na ũyũ wĩ haha mbere itũ. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo usilo liweza. Kuna jambo gumu lolote usilo liweza. Tazama, wewe ni Mungu. Mwathani Jesu, nĩndoka harĩwe, ndaubũra mehia makwa na ndehoya ũnjohere. Ndahoya ũndeithie gũtuĩka wa kũkũna. Nĩndaregana na Shaitani na mawĩra make mothe. Wandĩke rĩtwa rĩake rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo na ũrĩthengie kuma ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ. Ũhe Roho waku mũtheru nĩgetha andongoragie na andeithagie, ahe mũtũrĩre mwerũ. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyamũkĩra na kũndua mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete na wendo mũnene, na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũgũtũmanĩte nĩ tondũ wa ndungata ĩno, tondũ nĩ ũtũĩ atĩ itherũ rĩmwe nĩ tũthiaga kũraihu kũraihu kũraihu, no tondũ Ngai nĩ ũtwendete no ũtwetagĩrĩra tũke na tũgũcokerere. Nĩ tondũ wa kwamũkĩra ndungata ĩno ũthamaki-inĩ waku na ũndũ wa kũmũhonokia, na nĩ tũramenya Mwathani kũrĩa aimĩte rĩngĩ nĩ kũraihu mũno, nĩ atonyete maũndũ-inĩ maingĩ na ageka maũndũ maingĩ, no Mwathani toguo kiuga kũgĩatwĩra atĩ wona tuoka kũrĩ we ndũmakaga nĩ kũu kũraihu tumĩte, no nĩ ũtũthondekaga na ũgatũcenjia na ũgatũharĩrĩria maũndũ mega na merũ, ũgatũthondekera mũtũrĩre ũcio wa tene ũgathira, ũgatũhe mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Tũhoya ndungata ĩno ũmĩhe mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaregana na hinya wothe wa ngoma mũtũrĩre-inĩ wake, maũndũ marĩa mothe manamuoha nĩ twamuohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twahoya atĩ Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wambĩrĩrie gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa ũyũ, arĩtuĩka wa kumbũraga kũrĩa arĩa angĩ ũrĩa Mwathani wamũhonokirie na ũkĩmũruta irima-inĩ rĩu iriku rĩa ũũru, na ũkĩmũtua mũndũ kũrĩ o kũrĩa aratũrĩte ona tatarĩ njĩra, tatarĩ mũndũ ũngĩtuĩka kĩndũ,
mwathani rĩu mũtue kĩndũ nĩgetha atuĩke wa kũhunjia ngumo yaku. Twahoya wĩtĩkĩre kwambanĩria nake na kũmwĩka wega, tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Simama, chairman. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Joseph Benjamin Kifwe. Unajua nilikuwa na confuse kwa maana tunakaaga na watu watatu, vijana watatu. Mahali tunakaaga sisi tuko na shida. Mimi niliwaambia mimi nitaokoka. Nikawaambia tukuje asubuhi, wakakataa. Wakaniambia ngoja kwanza tuone ukiokoka vile utabadilika. Nikawaambia mimi nitaenda na sitasikia aibu. Wakaanza kusema hapana, tutaenda namna hiyo, tutaenda namna hiyo. Nikawaambia mimi nitaenda vile nilivyo. Sasa mimi nakaaga na maisha baya sana. Nikakaa jana nikawaambia nasi tuende tuokoke. Wakaniambia ai kuokoka. Wewe ndio utatagulia. Lakini wacha mimi vile tulikutana hapa Nairobi, wacha nitoe ushuhuda yangu. Mimi nilijikuta nilikuwa chokora huko Nyeri. Nikaenda nikakutana na mtoto mmoja nikiwa tukiwa wadogo. Huyo mtoto akaenda akakogwa na gari akakufa. Mimi nikaenda polisi. Kwenda polisi kuna mama mmoja alijitolea kunilea. Akanilea. Baba yake, mzee wake akakufa. Vile alikufa, naye huyo mama akakaa miaka miwili akakufa. Vijana wake walikuwa watu wa bagi, wakaniambia huku hakuna shamba, wewe sio wetu, tutakuua. Mimi nilitoka Nyeri mguu, niko na miaka 15 sasa bila kwenda Nyeri, na shida yangu nitafanya namna gani? Mimi nilifika mwisho nikaona sasa sikufi, nikaona nipotelee kwa kanisa. Nimeokoka na nimeamini. Ngutongoragia njĩtagwo Samuel Edicege, mũthuri mohere mehia nĩ Jesũ, na ngatũra ndĩmũtungatĩte. Nyumĩte kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ wĩtagwo Tasia Bed of Life Center. Thengiũ mũno. Kahinda gaka nĩ tũkũria mchungaji atoe kĩrathimo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa sababu ya ibada hiyo. Na we really thank God for this day. Tuthi na mbere tukicaragia Ngai na no tukumuona aria marahonoka rucini tuhonokiria andu eri rekei tumanyitirire nigetha mamenyane na Mwathani wega na makore wega tuike ora wothe tungihota kumateithia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Turugame nigetha turikie githomo. Tuthi na mbere na kwimenyerera uhoro wa COVID uri okuo na ni twaria na chairman ni tukurora nigetha andu maikare makaigua twika kanitha-ini twi safe. Uhoro wa gwikira mask wega na kuiga mikakati wega yothe ira turabatara kuiga nigetha tukihote kwimenyerera na kumenyerera na gitiguoi na makiria mothe tuhoere bururi witu na tuhoere family citu nigetha wega wa Ngai uthie hamwe na ithe maundu-ini mothe. Rekei tuhoe Ngai. Nitwagutia muno Ngai ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ mawĩra marĩa mothe tũkũbangĩte gwĩka, ona tũgagũkenera nĩ tondũ woguo Mwathani watuongerera wĩtĩkio-inĩ ndungata ĩyo yaku yoka na rĩtana rĩaku
nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩwe wamwĩta, tondũ kiugaga gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we ũtamwendithĩtie. Twamũhoera gũtoranĩrio nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Na ithuĩ Mwathani harĩa tũngĩhota kũmũteithia aikare wega na nyite njĩra ĩyo ya matu-inĩ, tũteithie tũtikae gũthuna moko maitũ, tũteithie kũmũnyitĩrĩra wĩtĩkio-inĩ na maũndũ mothe. Ona arĩa angĩ makũhonoka thutha ũyũ na mahonokete, nĩtũramenya atĩ tũtuĩte akũmateithia matuĩke ta brothers citũ na sisters citũ. Ũguo Mwathani na ithuĩ twarerirwo nĩ angĩ, ona ithuĩ tũmarere nĩgetha makinyanĩre na makarutaga wĩira wa ũrĩa Mwathani monete wendo waku gatagatĩ-inĩ ka andũ aku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩo kĩu watũhe, thiĩ na mbere ũgĩgĩtaũraga thĩinĩ witũ, tũgĩtaũkwo mũno na tũkũmenya mũno. Na Mwathani tũtuĩke andũ a kũmenya atĩ twĩna baba wa mwanya na wa magegania ũtwendete na wendo ũtangĩthimĩka. Thiĩ na mbere ũgĩtũtungatagĩra Mwathani, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ wĩikaragie ngoro cianyu na meciria manyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe ũcio Mwathani Ngai witũ Jesũ Kristo ũcio werutire nĩgetha tũhonoke na nĩgetha tũtuĩke agai a ũthamaki wa Ngai. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai witũ mwene hinya wothe, kĩrathimo kĩa Mũriũ na kĩrathimo kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ mũkiuma haha mũthiĩ mĩciĩ-inĩ yanyu. Kĩrathimo gĩkĩ kĩmũikaragie kuo mwĩna gĩkeno, mwĩna thayũ, mwĩna kũiguana, mũteithanagie, mũnyitanagĩre maũndũ mothe. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkoragwo na inyuĩ mũkiumagara mũgĩthiĩ na mũgĩcoka. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkoragwo hamwe na inyuĩ mũkĩruta mawĩra manyu kũrĩa mwandĩkĩtwo, biacara-inĩ cianyu, ũrĩmi-inĩ, ũrĩithi-inĩ, nĩgetha muonage umithio wa mawĩra macio mũrutaga. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrogĩa na ciana cianyu iria ciĩ mĩciĩ-inĩ nini mũno moko-inĩ ma aciari ao, iria ciĩ macukuru-inĩ wa primary, iria ciĩ high school, iria cirĩ college na university. Kĩrathimo gĩkĩ kĩromatũra kĩmarigicĩire na kĩmamenyereire gatagatĩ ka mathĩna maingĩ marĩa marakora ciana ciĩ cukuru. Kĩrathimo gĩkĩ kĩromagiragĩrĩria atĩ matikanakorwo nĩ ũru, na hinda ya gũcoka kuma cukuru-inĩ magacoka marĩ agima o toguo twamatũmire, ona ningĩ magacoka mahotanĩte nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria na gwĩka wega mathomo-inĩ mao. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotuĩka igai rĩanyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge kĩnjorotere mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre ti itherũ wega na ũtugi gũtirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra nawe matukũ mothe ma muoyo waku. Girĩra guoko gĩthũri-inĩ gĩaku uge ti itherũ wega na ũtugi gũtirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa. Na niĩ nĩngũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega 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 rwega. Ngai amũrathime na mwende na wapenda sana. God bless you. Twarĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũgĩcokia ibuku, nĩ ngũria andũ acio marutirwo wĩra tume ibuku thutha ũrĩa tũkire, arabu P.C.E.A maume thutha nao elders moke matumĩte thutha. Meanwhile tũheo rwĩmbo rwa kũcokia ibuku. Nani edore Yeso kagia katho koro ikenete. Nani edore Yeso kagia katho koro ikenete. Nakunyonereria njĩra ya igũrũ ikĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Thiage na ũgĩ gĩcera bũrũri ndogoragia, thiage na ũgĩ gĩcera bũrũri. Nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmenyeru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna
kĩkwarĩrie tondũ nĩguo wonire ndĩ wega kĩreke kwarĩrie tũkĩnyuagĩra